nĩ monanio-inĩ ma ũrĩmi ma Mombatha, arĩmi na anyiti itemi ngũrani makinyita itemi kuonania indo ciao. Atongoria arĩa mekinyĩtie makiuga thirikari nĩ ikinyĩte ikinya inene rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wonjoria. Ni dhahiri kwamba bei ya vyakula muhimu imeshuka. Uchumi wa Kenya unazidi kwenda mbele. Pengine itakuwa ni bora kwanza, mnaonaje tuibadilishe iwe ni Mombasa Exhibition Center. Pili, kuwe na proper state of the art exhibition center hapa. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka hanene mwaka ũkĩte angĩkorwo kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri kũmahe bataraitha nĩ gĩgũkinyanĩra. In 2026, we plan to distribute 12.5 million bags of fertilizer, nearly double the amount distributed this year. President nĩ athiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka ceceni cia indo cia ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Tea production has grown by 12%, while earnings in tea jumped 40% from 154 billion in 2022 to 215 billion in 2024. Muhimu zaidi, hela zinazofikia wakulima zimeongezeka. President no ateterithitie ati wonjoria ni ukurite gũkũ bũrũri-inĩ. We are saving our country 60 billion shillings in foreign exchange if we can produce half imports of edible oil, and that is our plan by 2027. In line with the national government efforts to revitalize agriculture in the northern Kenya region, we are actively engaging with the Garissa County leadership and the Minister of Agriculture to explore a sustainable revival of the Garissa Agricultural and Trade Show last held in 2013. Monanio ma mwaka ũyũ marehete hamwe anyiti itemi makĩria ma 1,000. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.